Wiki ya mbere ya Julai ya mwaka wothe nĩ tũkoragwo na ũhoro ũcio, na mwaka ũyũ iroka mweri 2 wa mũgwanja 2022 nĩ tũgakorwo kũrĩa KICC. Tũtiahotire gũkũngũĩra mwaka wa 2020 na 2020 nĩ ũndũ wa COVID. 2021 nayo tũgĩthiĩ virtual. Juma tũgacemania harĩa hetagwo New KPCU grounds, tũgacemania hau thaa 2 all the cooperatives in Nairobi. Na tũroria cooperators magoka na tondũ mokaga na banners ciao tondũ mũndũ nĩ arakĩenda kuoneka, mebange magoka na ũingĩ. Nĩ tũharĩrĩirie ũrĩa o mũndũ akoneka. Ũguo media houses iria igakorwo igĩtũkaba tondũ nĩ nyingĩ, nĩ tũrũmorĩtie magetĩkĩra kuona nĩ mamũrĩka o cooperative igakorwo participate. SACCOs nĩ ikĩingĩhĩte mũno tondũ nĩ wakĩona nginya matatũ SACCOs. Na muoroto witũ nĩ kũhe andũ acio platform ya gũka gũkũngũĩra na kuonia arĩa matarĩ thĩinĩ wa SACCO atĩ no maingĩre SACCO-inĩ na manyitane mateithanie. Rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa mambura macio rĩ, nĩ twĩraga SACCOs kana all the cooperative organization nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo adjudication. Na adjudication nĩ kuona mĩrutĩre yanyu ya wĩra ĩkoretwo ĩhana atĩa, mũrutĩte wĩra kũringana tondũ gũtirĩ handũ hatarĩ watho na mĩtaratara nginya strategic plan, mũrũmĩrĩire cianyu atĩa. Mĩtaratara ĩrĩa mĩige international standards rĩ ya gũtwarithia cooperative na mbere rĩ, tondũ twanagĩcigua cooperative ciokaga ikagũra mũgũnda ikahenia andũ ikarĩa mbeca cia members, mũkoretwo mũgĩka atĩa. Ũguo nĩ twĩkagwo kĩndũ gĩtagwo adjudication. Adjudication nĩ kũrora ũrĩa mũkoretwo mũgĩconduct mwaka mũgima kana period ĩrĩa mũtakoretwo adjudicated.